Matũra matiganĩte ma Ithanga, Gatanga ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Murangá me ngumo ya kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu iria icũngagĩrĩrio nĩ riũa inene. Ti rĩmwe, ti merĩ ona kana matatũ aikaria matũra marĩa mombĩte Ithanga manaheo ũteithio wa irio nĩ thirikari, ĩndĩ ti wendi wao, wagi wa maĩ nĩguo ũtũmaga maremwo nĩ kũrĩma. Andũ a Ithanga mararehagĩrwo irio cia kũrĩa nĩ thirikari, nĩ mũrarika kĩndũ gĩtagwo mori. No rĩu nĩ kuoneka maũndũ mega mũno tondũ kuma twenja water pan mũrĩmi nĩ ahota kũhanda okorwo nĩ nyanya, akahanda kabici, akahanda thũkũma na akahanda spinach. Hau kabere okorwo nĩ mboga ta icio ndagweta spinach, thũkũma na kabici na karati irauma ake na ngobu. Kwa kahinda gaka rĩu kwĩna riũa ũũ, kabici ĩmwe just standard size irauma ciringi 100 rĩa 20 nginya 150. No tondũ andũ nĩ marĩmĩte gũkũ mũno rĩu irauma ciringi 30. No rĩu thĩna ũyũ waya gũkorwo werekeire gũkinya mũthia, na icera-inĩ ritũ mwena ũyũ tũratũngwo nĩ ũruru wa mĩtĩ ĩno ya maembe, macungwa hamwe na mbembe ici. Kũrĩa tũrenja water pans nĩ kũrĩa kwĩna tĩri mũirũ, tondũ arĩa mena tĩri mũtune thĩinĩ wa mĩgũnda tũtingĩhota kwenja tondũ nĩ hakoragwo hena ngarama ĩngĩ ya kũgũra iratathi, na iratathi rĩu rĩ goro mũno, na mũrĩmi nĩ tuonete kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo mũrĩmi ndangĩhota kũgũra na thirikari ndĩrahota gũtũteithia na maratathi macio. Na ũngĩrora kuma rĩrĩa twenjire water pans icio arĩmi nĩ mabaindĩkĩte mũno. Ta rĩu ũngĩrora mũrĩmi ũyũ wa macungwa nĩ matũmagĩra maĩ o mũthenya o mũthenya. Rĩu kuma rĩrĩa twamwenjeire nĩ ahotete kwendia macungwa maingĩ mũno na ahota gũteithia family ciake. Itũra-inĩ rĩrĩ nĩkuo kũroĩkaine mũno, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩreciria nĩ tũrarĩ na namba thĩinĩ wa ng'aragu, na kuma twenjerwo water pans arĩmi nĩ mateithĩkĩte mũno tondũ rĩu ona o mũciĩ gũtiagaga mboga cia kũrĩa. Thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya maĩ ũnyitanĩri-inĩ na ofici ya mũmbunge wa Gatanga yambĩrĩirie tabarĩra ya kwenjera aikari thiranga, na nginyagia rĩu thiranga 400 nĩcio cienjetwo iria icenjetie mbica ya tene ya Ithanga. Kũratũrĩte kũgũmĩirwo nĩ riũa mũno, no kuma twenjerwo water pans ici rĩu Ithanga nĩ rĩa kwĩrorerwo, na nĩ tũracokeria mũnene witũ na thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka wega matũra maya mothe, tondũ ona rĩu nginya thũkũma rĩmwe tũrare ng'ombe nĩ kũingĩha na tũragĩra makongo. Amwe a arĩa mateithĩkĩte na maĩ ma thiranga nĩ mũthuri ũyũ ũrĩa ũratũceria mũgũnda-inĩ wake gũkũ agĩtarĩrio ũrĩa agunĩkĩte. Mbere mũgũnda ũyũ rĩ ũrarĩ mũru mũno, ona ũngĩrora mĩcungwa ta ĩrĩa ĩkĩanda harĩa nĩ ĩrarĩ mĩtĩ mĩũmũ ĩrathiĩte kuma. No rĩu tondũ wa gũitĩrĩria maĩ maya water pan-inĩ ici, macungwa megũkĩagĩra ona mũthenya ũmwe mũtigagĩũka mũrigwo kana no mũgũnda ũrĩa mwarĩ. No ithuĩ ndĩrona nĩ yanjĩrire gũkorwo ĩkĩruta kala njega. Ona andũ ethĩ no mateithĩkĩte amu rĩu matindaga mĩgũnda makĩrĩma na mũndũ wa gathũkũma. Rĩu aikari magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Murangá narĩ kũmakĩra kĩganda mwena ũyũ nĩguo magĩe na umithio wa magetha mao, amu kaingĩ matunda mao magũragwo nĩ brokers ta banga mũtuĩku. Rĩu no tũhoe thirikari na mũnene witũ ũyũ agerie gũtũcarĩria thoko na andũ ega mangĩhota gũka gũtũgũrĩra matunda maya nĩguo matũteithie, tondũ matitũteithagia, mateithagia brokers. Ona nĩ kana tũreo kĩganda gĩa gũkamũraga juice gũkũ tũkendagia kũrĩa kũngĩ, ona no twĩna ũhoti wa gũtwara kinya juice ĩno mũrĩmo. Na no njuge nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa ndemu ici cienjetwo. Ngĩaria ta mũyuthi-rĩ, yuthi ingĩ mũno nĩ macokete ũrĩmi-inĩ. Indo ta nyanya tha ici ũngĩrora irarĩmwo nĩ ayuthi arĩa maratũra mathiĩte kũu mũng'etho maikarĩte ũguo-rĩ, tha ici mara opt gũcoka mĩgũnda-inĩ maka engage in kĩrĩa ũrĩmi. Mheshimiwa witũ niĩ ana ndioni atĩ ingiuga tondũ niĩ kuma March ndiĩ ndathiĩ thoko atĩ kũgũra nyeni kana kũgũra gĩtũngũrũ kana kũgũra kĩ, no tũmaguta na kamũtu. Ũguo nĩ ageretie kweradicate poverty thĩinĩ wa Ithanga, tondũ tũngĩcoka mĩaka ya 90s kana 80s na hau gũkũ nĩkuo kwaregagwo nginya mĩgũnda. For now kũgerera nginya barabara ĩno ĩrakirwo haha nĩ Uhuru president nĩ kũgarũrũkĩte piu kinya mĩgũnda ĩkagĩa value. Nĩ tabarĩra ĩgũtwarithio na mbere nĩguo yarahũre ũrĩmi wa matũra maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga, Gatanga ya Kĩanda kaunti ya Murangá, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.